Thengi muno twacokeria. Nagikwiraga twaikiria ha. Guku thutha no tugitigara tukiaria ndeto igire ithatu. Urahe mwerekero muthira njira kuria athomagira kuria Kahiti. Ndukuri wa mathoma no iguo na ritwa no wega no akihitukire ine tutima hau. Madam Masatani kiria ri kwenda tugicokeria turore horo ariri. Ciana ici no cikorwo itira koma at passe cia hine cia ikio toro igakome. He mithako nyonaga thukuru ici cia kirathi cituika ni cia murimi wiguite. Ciana igathi kuonio mithako ihotaga hakiri ciao icinguke ciana icio cie nini ni meciria wao ni mwandanduku. Ni ukona ta ona thirikari egu no korwo igithii mwerekero ucio ati ona thukuru cia ndukio ici cia thirikari ri na cia ndukio cia kawaida ri ati arutwo makorwo ona konda koma mathaa maingi ri ni he kaundu kangi areka ta kuonio mithako ni tumaga hakiri cinguke. Ya oria ikiuga hau ri tutige kuhuthira ritwa thukuru cia ndukio aria mena tondu mwarimu ri mwarimu ni mundu fatie gukorwo very creative na no ahuthire rokari available materials to make kiria giothe gitari cukuru ri nikioneka through gwetia ciana indo kana ona ringi guthie gwetha unaona so ciana to kinya cikome kana no makome mathaa manini but then tondu matigucoka kirathi guthoma ri ukorwo gutengetwo to activities to kuma keep busy na gutuma makorwo me very creative yeah na meciria wao wadanduke so to kinya ati indo icio cithi cikagurwo kana cithondekwo no etie ciana tariu gwe cukuru ukoraga mathondekete ma dolls gwe cukuru ukoraga mathondekete toys na maratumira indo stari cia kuguru riu ri twariki uhoro wa guthoma twariki uhoro wa kirathi twarore kaundu kangi kegi iheo cia mwana cio talent mwarimu kana muciari ri agirwo ni kumenya atia mwana ena talent na agirwo ni kumenya atia mostly aciari matimenyaga ciana cina talent arimu nio mamenyaga ciana cina talent na ugakora ringi ni aciana muciari tondu hindia wina ciana kirathi ri ni ubati gukorwo kimenya ciana ciaku ciothe cihana tondu ciana citikoragwo cihana ine ciothe we twana tugi mafuku-ini we twana tugi twina talent so nigetha ukana cha that talent yeah ndio ramahe wira ni hotaga kumenya gaka kirathi ni kega nako gaka jakahana unaona nako gaka kahano yeah so mwalimu ni adetectaga muno talent ya mwana gukira muciari yeah utuikaga ndore muno manege na kirathi muno ri aingi mo mendaga igwa muru ni muini ni mwandiki wa mohoro tani na no twithukuru mama barera andu cio macemanagia nayo tondu list ni ya newsmakers no kwandikwo newsmakers yeah riu ri andu cio maturaga me bara-ini ndicio nginya muno tari kuokora we list ni wandiketwo ira ati ni ranegerete muno tugika atia ciana ta ici uka munini fiu utige kumuharithagia ni ndu akiheo enakio no utie mundu ragundura okay riu unaona new curriculum ino riu thaici aciari arimu mena time ya kunacha kana kumenya talent yo ginya kana ge kanini tondu ni rahutia muno horo wigi talent so no mwarimu pio no kwe mwarimu ni passion mwarimu ti kaya no mwarimu ni passion riu ukoraga ona mwarimu ni ukakuria na warora maratathi make ukona ni perform wega muno no amwirathi kirathi within 2 weeks kana 1 month ukona ni anogana ni atiga wira tondu nature yake ti mwarimu we ni wira rokaga gwetha no uria ni mwarimu pio inborn ati ni passion yake ni agianaga na ciana ni endete ciana wana ucio wa ciana ni araruta wega no so ona geka nini ri ndarona tari ciana iramugia agwikara nao na arute wana ucio nao by the end of kiria mareka ri ugakora ni differentiate gaka kahana nako gaka kahana so aeka atige kanini ri oria karakura magathima na chite that talent yeah to ni ukora nginya twana tungini turona ni nginya news ni kena miaka 5 but ni mamenyete talent ya kana kau kangini kaini unaona so mwalimu ni ufati kumenya ciana cia kwa ihana uyo hana yeah heudu kana turaki ore tukugite curriculum no jero ni ragiteithiriria mwalimu korwa akimenya undu to cio na riri
muciari ri nake mwarimu ni amenya itemi ria muciari ri ni ririku ya tariu ri tariu na hau haitu cukuru ri he twana tumwona twanoka haha so gakora ni ithu twa detectire talent iyo ya mwana ucio kiaria na muciari aiko muciari ti ignorant talent iyo ya mwana most likely ni gutwika exposed tondu nona thukuru ringi no mukorwo mutire na facilities kana korwo ni talent irabatara ginya outside school so ginya muci au ni mura play party inyuothe muciari na thukuru nigetha muote ku expose mwana uyu na nigetha talent yake ambiririe nayo munini athia nachito riu nigetha ona agikura ri akorwo akimenyeka ng'anie na kiheo kia muthemba fulani so no tutingiuga ati tondu thukuru ni yamenya mwana na talent riu muciari ndakae gutwika part of riu okay compare most well of parents ni ukoraga nginya ero mwana wake na talent he or she willing ko invest ginya gwe talent yo ya mwana wake na niguo kubatie wero mwana na talent tiga kuigino okorwo wi capable expose mwana ucio na okorwo he kindu kirabatara kugurwo mugurire okorwo gwe kundu arabatara guthie nigetha nache talent yo yake makiria na thukuru mutware onokorwo ni cukuru ya tariu kuhura gita kana music kana ki mutware murihire nigetha kiheo kiu giake agure na riu tukiri horo wa horo wa ciana na taranda ri na uga muciari ri matikoragwo muno makimenya taranda ria mwana nayo ndiuka wa disconnection koragwo atagati ka mwana na muciari anyway kiri akona tiriri muciari nguno ikara mathaa maigana na mwana hau no hakorwo haritu kuga mathaa maria muciari guikara na mwana tondu mathaa maingi weekdays mwana akoragwo na mwarimu ana nikio ukoraga mwarimu ni arahota kumenya mwana wega ukira muciari uiguage muciari akira mwarimu mwarimu akira muciari mwana waku akoragwo kana mwana waku ina kiheo giki muciari akadauti akaroga iguru tondu ndoi mwana wake wega afu rigi ndakwirite twana ni tu pretender no gakwire ke musika koragwo kahano ke cukuru kahano na kenja na turia tungigeka gakoragwo kahano ni personality itatu tofauti so no igwe mwarimu akiheana karugano ka mwana uyu na mamu waku gondo ungi tofauti na twana tungi tukugondo ungi tofauti but mwarimu ikara na mwana ucio bio ne oda ku understand mwana uyu na akamumenya makiria ya mundu ungi wothe tureka kuga atiriri gutua mwana murata waku ni thabaria twana yo wiki irathirire ya gutua muciari gutua mwana murata wake kana kuhotithia mwana akorwo mwana ucio na akorwo free na muciari no ate kuciana nake kiro kindu anyway ndena twari horo wa taranda na miaka igana na mithuru ri kwendira fuciana njira okaga gwetha twana turia talented na football kana muthako wa maguru na tondu maithia mathukuru ri aruto ne makioi aciari arutani ne makioi o mwana talent yake na makorwo makira aciari ao ati mwana waku niyo guthaka mubira wega ri na no twende athie go aciari makiruga muno ni rona aciari kana disconnection ya mwana na muciari tiratuma nginya ciana cikorwo ikiaga opportunities muno makiri mateithia in future muno makiria tondu oria tugire aciari tumatire na time na ciana citu na tariu na mwana angikorwo na talent ri na mwarimu ni amenya ri mwarimu no age ku play part nene muno gukuria talent iyo tondu finally mwana ni wa muciari niguo so muciari no ofati gukua uritu wa talent ile ya mwana na kumikuria no riu ri aciari itu ni ukoragwo na wamera mwana na talent fulani ri akaigino maybe ndari no hoti wa kunacha talent iria na nikio rauga ona hindi yo ciana ciuga korora na mena football muciari erwo ukona ni ararega tondu mostly thukuru yo ina ga team kana na estate he andu mathondekete ga team ka kuna cha talents but eventually no kinya muciari aingirire tondu ciana cigo ikinya ndi guthie nja guthaka ri nja ya Kenya ri no na ti mwarimu guthi no muciari gutwika involved hari kana no ko he kindu kiragurwo ri ikihe na nguo maragura kana maracanga ni undu wa mubira ti mwarimu ukugura ni muciari gwika atia guko ri muciari no kinya atwike part of talent yo ya mwana wake ende kana ndende nigetha talent yo hota kunacho riu mare mace kona hukare ho tukorwo tugitirira tabarira itu ya umuthi no mbere ya ngurekereirio thiiri gwenderora kamera no wiri muciari atiriri agiru no kurwa ikarate na mwana wake niguo wa mbere atwe mwana wake murata wake
wareri mwarimu uria agu ni kana na mwana amenye mwana ukiriendaga uria athomaga na talent ciake no tuire atiriri mwisho uria wonekaga na kuria tungikuona. Okay, gwenda kwariria muciari o wothe handu aruma ndimwire mwana wake ni responsibility yake na ithu ta ciari ri ni tutige gutwika so much busy na tugakorwo tutari na time na ciana citu. One, muciari ni ubati gukorwo murata uria wa hakuhi muno na mwana wake, but nitukinyete handu tukarekereria ciana citu neighbors na tukarekereria ciana citu arimu na house helps. So ningenda kwariria muciari ndimwire it is your high time to change, ugie na time yaku na mwana, we umenye mwana waku uriendaga, umenye mwana waku kiheo kiria enakio, no umenye mwana waku mabataro maria arabatara, na nigetha tuhote guteithia ciana citu. Ciana citu nyingi ni irorera maundu ni maingi ni gukorwo ithu aciari tutire na time nao. Nake mwarimu gwenda kumwira tugie na wendo wa ciana na tukorwo na enough time hindi ya turathomithia nigetha tukahota kumenya niki turahe ciana citu. Nie njitagwo Masi wa Mbui wa Ndenjwa. Ungienda kunyona ngoragwo cukuru wa Success Junior. Success Junior koragwo Mathare North. Ngai amurathime. Thank you muno Madam Masi ni undu wa gutucerera na kwariria mwaimu murutani undu mwe na murutwo. Ngai cokia ngatho muno undu wa gutucerera wa Gikuyu TV na tukakihokanĩrio karingi tukotukeria maundu mangi megie ciana. Thank you muno muno rĩrĩa hau tukorwo twĩtira tabara yake gwathereruka ningĩ tumagwa muno kwa gucokeria ngatho muno ndu wa gwitikira gutwirorera gutwe mathaa maku matuma kuhondu muno maitho maku tutioga undu cio wa kawaida nikio ndakiuga ni thank you muno nginya muthenya wa rucio Ngai enda tukorwo tukicemania haha mitambo-inĩ na Gikuyu TV ukorwo na muthenya mwega na urime gukumia.